Maria tukohareirie inoroine. Trust God with me so that Tokorio tulekere hanini ne kohitana kukwa metabo twashokererio tukumenyithia na njira ndikiru mohoro maria turi na mo thiini wa kiririmbe thuthoria tugutigana Francis Gachuri thiini wa kirima ne guko ngikumenyithia mugeni uria enake kahinda gatari haraya no tobe tukumenyithia maria turi na moja ta umuriki wa mushoki turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rwo tauri na njira ya cieko tukianjiriria mehariria maigiranio cia bururi cia kirathi gia kanana na nginya grade ya gatandatu irikanjiririe muthenya wa Jumatatu tariki 28 nginya Jumatatu tariki 30 ni makinyaniru thukuru-ini iria tucerete arutani maugite ni maharirie arutwo kuigana na maafitha a ugitiri makiarira mibango mirumu ya kugitira kigeranio giki Ngoi wa Mwangi no atuhingurira mohoro maitu na riboti ira. Thutha wa arutwo a kirathi kia grade ya gatandatu na aria kirathi gia kanana kugia na ihinda ria kwega uria mabatie gwika hindi ya kigeranio kuri muthenya wa Juma icera rito thukuru-ini itiganite tukorete arutani maratwira kiria gitigarite ni gukia kwa muthenya wa kwambiriria kwa igeranio ici fagite maundu mothe supervisor ni okire muthenya wa rehearsal na invigilators na girie thuru list ya ciana ciothe candidates citu ciothe na confirm maritwa mothe meho koguo hatire undu tutehaririirie twetereirio muthenya wa rucio kie twajanie nakio kirathi giki gia 6 na ya 8 tukoretwo tukimahaririria wega tondu kiru gitagwo syllabus twarikirie tene iguru ria gukorwo ihinda ria kalenda ya githomo mwaka-ini uyu rirari inini arutani matwirite muhinga ungi macemanitie naguo ni gukorwo rirari rita ria mbere maraharagiriria arutwo aria mari rungu rwa mutaratara mweru wa CBC guikarira kigeranio kinene tukorwo na mieri kenda kuhariria ciana ici no mwaka uyu turari na mieri 6 tu grade 6 tutire twakorwo tugika kigerio giki koguo tutiramenyaga exactly uria gigakorwo gitarie koguo no turakoragwo tutekumenya exactly twetereire rucio tuone uria maundu magakorwo jaya irathi maafitha a ugitiri onao matihurukite magikinyaniria mibango ya ndagika ya muthia niguo gutigirira ugitiri wa igeranio ici kuma kiambiriria nginyagia muthia ugakorwo uri mukinyaniru tumewaelezea ni nini inahitajika kwao ile ya kufanya wakati wa mtihani kuchunga hiyo mtihani kutoka kwa container na mpaka kurudisha kwa container tena. Visa yote maofficers tumeongea, tumesigizana, visa yote ambayo itakuwa kama ni ya wizi wa mtihani itakuwa reported. Letana nirikitio kuri aciari kuroboyania na ciana iria iraikarira igeranio ici iria cia kirathi gia kanana grade ya gatandatu na kana aria form 4 gutigirira matina igeranio na maundu matagiriire mwena wa ruguru rwa bururi gicigo-ini kia Budalangi kuria kuonekaga mathina ma muyuro afitha wa githomo augite ni mebangite kuigana gutigirira igeranio ici ni cia kinyanira na njira iria yagiriire tumeweka mikakati kiasi kwamba kukiwa kutakuwa na kukwama kwa magari tutatumia matingatinga kuvuta na kutoa na kuna magari ambayo yako standby ambayo yataenda kusaidia kukiwa na magari yanayokwama arutwo milioni 2,500 guothe bururi-ini nio maraikarira igeranio ici cia bururi cia kirathi gia kanana nicio KCPE na cia grade ya gatandatu nicio KPSEA ngiribotera Inoro TV turekwa ni Ngoi wa Mwangi kogena kuo President William Ruto hamwe na munini wa Rigathi Gachagua maugite matikwenyenyo ni mbukirira cia mwana wa mugithaniro hari utungata wao kuri bururi makiaria kanitha-ini wa sita mwena wa Karen Ruto ugite bururi ukwoe mwerekera wa bururi wa Korea ya muhuro kuria akoretwo icera ria gibururi kuna miaka 35 mihituku Kenya yanaheana uteithio wayo kuri bururi ucio na riu ni hotete gukira bururi wa Kenya na gikiro kinene Wanjiku wa Kimani yaratariri mathaa manini thutha wa President William Ruto gucokereria guku bururi-ini oimete icera bururi-ini wa South Korea anyitanĩire na kanitha wa sita mwena wa Karen kaunti-ini ya Nairobi
Ruto igete icera riake bururi-ini ucio riroimire mawega Kiondorita kumana na ndugu iria Kenya yaturire naguo miaka 35 mihituku. I was informed that the last time there was a head of state from Kenya who visited Korea was 35 years ago. And history has it that at some point Kenya actually made a contribution to support Korea. But today, I went there to seek the support of Korea for Kenya. And they were generous. He's waiting for me. President anyitĩtwo ũgeni nĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua. You have just come from South Korea, where you have successfully mobilized millions of dollars to assist this great country. These people, where you are away, crafted a narrative that now that you are succeeding and the world has accepted you and accepted your leadership and they are responding to your various engagements, that William Ruto is a puppet of the West. We have told them, President William Ruto has the exclusive mandate from the people of Kenya to engage the West, the East, the North, the South, and anybody who means well for this great country. Ruto arauga thirikari yake nĩ kugeria gukinyukia makinya ma bururi ucio hari gukiria utonga wa bururi. I was reminded that this is a country that Kenya was lending money 30 years ago. Today, it is the 10th largest economy in the world. I want you, as Kenyans and as Christians, to trust God with me so that Kenya can be a different country in our lifetime. President na munini wake moigite matikwenyenyo ni mbukirira o ciothe kuma kuri ang'ethaniri ao mworoto-ini wa gutungatira bururi. Our hard-working CS and the security chiefs came up with a good strategy on how to create convergence between officers of the National Government Administration and the police to achieve total security. Again, our detractors using the press put a screaming headline, Moi era chiefs are back. The same people are asking the people of Kenya to go back to the streets because Parliament is doing its work and is an independent institution. I think the opposition is doing their job. The executive we will do our job. The judiciary will do their job. Kanitha uyu urakungwira miaka 25 kuma riria wambiriirie. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. God be the glory. Kogana ko kiama kia madagitari guku bururi-ini KMPDU nikihanite mukana wa kugoma agikorwo ngirimitire mekanarire na thirikari ya kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021 ndikuhigio. Ndumiriri ino heanitwo ni mwandiki wa kiama kiu Dagitari Davdi Dimji hindi ya gaikaro kia Ajube ruhonge-ini rwa urigitani kiria kihanikite kaunti-ini ya Naikuru. Hindi ya gaikaro kiu kiria kirehete hamwe Ajube ruhonge-ini rwa urigitani kuma kaunti ciothe 27 kiama kia madagitari KMPDU kiugete ni kirahariria mucemanio wa kwaririria makinya maria megukinyukio iri ta njira ya guteta ni kwa kuhingio kwa ngirimiti ya mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021. Mamwe ma maundu maria marigitari maruga matahingitio na marenda mahingio ni thirikari cia kaunti kugairwo mbeca makiria cia ũgima wa mwĩrĩ iri ta njira ya kunyorokia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, madagitari kwa kuongererwo mishara na kuhaicwo kwa ngathi wira-ini wao gatagati ka mateta mangi. They have abandoned the implementations of the CBA basic salary. They have abandoned and ignored the creation of the call rooms, the posting of medical interns, the employment and provision of tools that are necessary for healthcare provision. Maugite maundu maya maga kuhingio uhaguku wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitari-ini cia mũingĩ ndugukorwo uri murigo wao. Being cognizant that healthcare is a devolved function,
we demand that it's about time that the budgetary allocations to county governments be reviewed and increased to address the majority of the issues that have caused industrial disharmony between the health workforce and the employers across the 47 counties. Kiama giki ni kimenereirie President Ruto gikiuga akiuba thirikari yake ni agire kuhagika madagitari. Makiria madagitari 250 ni maikirie mahoya mao gukorwo mari andikia karu kuri commission ya utungata wa muingi PSC na ona gutuika mutatara ucio ni urugamitio ni igoti gutire wakinyire gikiro kia muthia kuringana na KMPDU. That amongst all the cabinet secretaries and the persons appointed to assume the office of the principal secretaries, there is no single medical doctor, dentist or pharmacist. Makiria yoguo marenda urugamiriri wa NHIF utangikirwo makiria makiuga rimwe bodi ya kigina kiu ni ikaraga itari na ameba undu uria uhingaga matua maria mangituo na kugaciriria utungata wa kigina kiu. Tukaba tuikirio kinya hau tukinyete wona tucokereria ici ni mwe cia riboti iria turacokereria naci na tugicokereria yango yo heani wa irio no irathii na mbere icigo-inĩ iria igomeirwo nĩ ng'aragu. Top Care Lands Kenya twena mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucie waku mokeku wa woigithia. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. De mwana Biashara, ndajoinire mkopo credit ya platinum. Hedi ya corona darethe makihe mkopo wa credit ya biashara na nikio ginyete haha nikio ndaiga ni thengio nito ni theremete. Platinum credit riu twikondo guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthe kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kabuni ya Ruto Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biashara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruto Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruto Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu duka-inĩ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Twacokereria aria magomeirwo ni ngombo Sacco-inĩ ya Biashara thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kumana na moritũ maria macũngĩrĩirio nĩ ng'aragu mena mweke wa kũrũgamĩrĩria marĩhi macio kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ũhoro nĩ kũringana na mũikarĩri wa Sacco ĩyo akĩaria igongona-inĩ rĩa kũheana irio kũrĩ makĩria ma andũ 3,000 kuma itũra rĩa Kamatogu kaunti-inĩ ya Nyeri.
Mĩhang'o ya kũhe aikari ngiri 3 ũteithio wa irio kuma Biashara Sacco thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyeri kũria kambuni kũnyitanĩra na thirikari na gũteithĩrĩria mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩno Joseph Jamuku akiuga onjoria ao nĩ mahutĩtio mũno nĩ ng'aragu ũndũ ũtigithĩtie marĩhi ma ngombo ciao. Mwaka ũyũ wiki nituhotete kuheana maroni ma muigana wa 2.7 billion. Mwaka ũcio wathirĩte ihinda ta rĩrĩ twaheanĩte 2.1. Ũguo tũracokeria Ngai ngatho tondũ nituonete andũ aitũ matirĩ marahoteka biũ no marathi wega. Nĩ kũrĩ na andũ anini marathi makaremererwo nĩ kũrĩha maroni. Andũ acio tũmoragia rĩrĩa waremwo nĩ kũrĩha roni rwaku ndukae kwĩhitha, ĩtĩkĩra gũka wabici citũ tuikare thĩ na tuhote kũgĩa na mibango yori okuhota kũrĩha roni rwaku. Akauga ata rũhonge rwa ngombo nĩ mebangĩte kwaranĩria na onjoria na aigithia arĩa maritũhĩirwo nĩ mĩrĩhĩre ya ngombo ciao, makiuga nĩ kũrũgamio kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Koguo tũrera mũndũ etĩkĩre gũka na tũrĩ na njĩra nyingĩ mũno cia gũteithĩrĩria andũ. No ũkĩangĩkorwo nĩ ũremereirwo biũ tũkũrũgamirie roni kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũhote kwĩbanga. Na kuo mũkũrũ-inĩ makanitha 3 nĩ manyitanĩte kũhingũra ihoero rĩa andũ akũrũ na atumia kũrĩa mangĩthiĩ na kũhoreria ngoro ciao na mahoya. Aciari makũra nĩ maikaraga matarĩ gũcererwo kaingĩ na tukiona hena bata wa aciari acio akũrũ tumaragĩrie na magoka magacemania mautimoria makaranĩria magakena ngoro na mwĩrĩ ugaikara wega nĩ ũndũ nĩ therapy. No nĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twĩcirĩtie ũhoro wa gwaka kĩgongona gĩa kũhoera. Ihoero rĩrĩ rĩa Mount Moraya rĩtanyĩtwo gũkorwo na handũ andũ mangĩtiga akũrũ ao kwa ihinda na handũ akũrũ na aciari anini mangĩheo mataro. Ũrĩ na mũciari wake na nĩ amũtungataga wega na nĩ athiĩ thabarĩ ta London kana US kana mũrĩmo kũndũ kũrĩa angĩthiĩ na mũciari ũcio nĩ arenda kũmũtiga handũ akũrorwo wega, nĩ tũgakorwo na ũndũ ta ũcio wa sharing cost ya ũndũ ta ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Kumanya tũingĩre Murang'a kũrĩa Chege wa Njũgũna rĩu nĩwe mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa UDA ithurano-inĩ cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara thutha wake kwĩgwatĩra kura 7,826 arũmĩrĩirwo thutha nĩ Titus Njau ũrĩa ũrarĩ na kura 5,335. Mwena ũngĩ nake ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Garissa Township Eden Duale nĩ anĩrĩire kũnyita mbaru Diko Mohamed kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA mwena ũcio. Rĩrĩ nake ũrĩa warĩ mũmbunge wa Marakwet ya ithũĩro William Kipkemoi arirũkĩtie bendera ya kĩama kĩa UDA gĩturwa-inĩ gĩa seneta wa Elgeyo Marakwet thutha wa gũthurwo na kura 28,100 na 146 tũtorĩa Victor Kenothia aratarĩria. Thutha wa nditimũrano cia ihinda gatagatĩ ka ahũranĩri 14 kĩama kĩa UDA Kandara, Chege Njũgũna nĩwe ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA thutha wa kũhotana na kura 7,826 akiumwo thutha nĩ Titus Njau ũrĩa ũrarĩ na kura 5,335. Njũgũna Chege ambaye alikuwa mshindi wa huu uchaguzi alipata kura 7,826 akifuatiwa kwa karibu na Mbuchu Titus Njau ambaye alipata kura 5,335. Andũ a Kandara nĩo maheire certificate ĩno na ndĩmacokerie ngatho mũno cia mwanya mũno ndĩkũnjĩtĩkĩra na ndĩmacokerie ngatho mũno makĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kandara tũracindanaga kũrĩa kĩharo rĩrĩa andũ a Kandara marendeirio guoya na ndigĩrĩra menderia hope, andũ a Kandara nĩ mararegire guoya na maroya hope na hope yo nĩ njega tondũ hope yo nĩ gũtwara Kandara na mbere. Wa gatatũ ararĩ Stephen Mwaura na kura 4,414, wa kana James Kamau na kura 2,191, nake Waithĩra Mũithĩrania wa gatano na kura 1,267. Na watatu alikuwa Mwaura Stephen Mburu engineer ambaye alipata kura 4,000
414. Kinuthia Gachara ari wa gatandatu na kura 1,154 nake wa mugwanja arari Injini na kura 1,1. Ahũranĩri othe mararĩ 18 no acio angĩ mũgwanja gũtirĩ ona ũmwe ũrakinyirie kura 1,000 na kura iria ciothe iraikirio nĩ 30,000. We have our winning candidate, Mr. Ndongo Shege, who won the elections in a very free and fair manner, and we are happy to say that the aspirants accepted Jogona Shege as the winning candidate for the UDA party. Chege Jogona riu atanyitwo gũkang'ethanĩra na ahũranĩri angĩ gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 5 Januari ya mwaka mwerũ nĩguo aikaria Kandara mamenye nũ ũgatuĩka mũmbunge wao thutha wa Alice Wahome gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa maĩ. Gũkĩrĩ na andũ angĩ meyumĩrĩtie na no nginya tũkĩthiĩ na mbere na kwenderia andũ a Kandara kĩoneki gitũ na nĩ tũkũnyita process yo na njĩra ya ũritũ nĩgetha mweri 5 Januari tũkagĩa na hotani tondũ twĩna guo mũthenya wa ũmũthĩ. Nakuo kaunti ya Garissa Eden Duale ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Garissa Township mbere ya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa ministry ya ũgitĩri augĩte aranyita mbaru retired Decol Mohammed kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria ikĩro ngũrani Duale erĩte mũingĩ wa Garissa Township kũnyitĩrĩra Mohammed ũrĩa makoretwo mamũnyitĩrĩire ihinda rĩu akoretwo arĩ mũmbunge wao. Mimi nawaambia wakazi wa Garissa ambayo wamenichagua katika mara 4 na katika vyama ambaye tulikuwa na mheshimiwa rais, hii kiti tafadhali mujenge mheshimiwa Deko. Nakuo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ũrĩa warĩ mũmbunge wa Marakwet ya ithũĩro William Kipkemoi Kisang nĩwe ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩa seneta thutha wa gũthurwo na kura 28,000 126 agĩtoria Tim Kipchumba na Jonathan Nui arĩa maranyitanĩire kura 26,766 mũndũ. So there was a tie between Team Kipchumba and Tanui Jonah Kipkorir. Both got votes of 26,766. Kisang William Kipkemoi alipata kura 28,136. Gĩthurano gĩkĩ kĩragucĩrĩirie ahũranĩri 21 na gĩturwa gĩatigirwo theri thutha wa ũrĩa ũrarĩ seneta Kipchumba Murkomen gũthukĩrwo gĩturwa gĩa CS wa barabara. Matokeo imetangazwa na nashukuru wana Elgeyo Marakwet County na Mungu kwa sababu kwa hii nafasi ile nimepewa ili nikombe kama candidate wa UDA tarehe 5 Januari. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na tũgĩcokereria mũcirithania wa igoti rĩa Thika Stella Tambo kũria andũ matige gũtwara macira ma ciana magoti-inĩ. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Hii ciĩga ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩku. Dagmar Lands early Christmas offers. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya migodeno yeri nikiriga na rimwe. Title deed ni hapo hapo. Thitima my electric face simple. Simone 0740 888 111. Dagmalans, we promise we deliver.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Christmas ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited turagũtugana discounts project-inĩ citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 1,100, Gũtaĩka nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 2,210. Installment nĩ ciringi 230 ukarĩha deposit ya ciringi 50, balance ukarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici Ruto Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Imara Land Investments Limited aria mehotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda mwaka ũyũ rĩu nĩ makũreheire Barizi City Joska gated community ĩna maĩ na thitima ndagĩka 45 wĩna ngari kuma Nairobi CBD na kilomita 4.5 kuma Kagundo Road ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuo carriage. Ũkawĩgwatĩre broti yaku ya 8 acre na cash offer ya 499 kũrĩ agũri a mbere 20 na installments nĩ 535 tu. Ũrĩhe deposit ya girigana ria 50 balance urihe na mieri 6. Site visit ne Jumamothi ĩno. Kopu kũhũra thimũ namba 0717444333. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. Nĩhĩtĩtie wĩnowe mũrata wakwa ndagũthaitha ndũgathiĩ. Irio cia ngũkũ nĩ kĩndũ very sensitive mũno tondũ ngũkũ ĩkũheaga result ndagĩka ĩyo. Wona wahe kĩndũ kĩũru ĩgate matu. Mahira nĩ ngwĩrire Prita nĩ egũka. Nĩ ũyũ haha. Cha ndukarorere hau. Rorera mwena ũyũ. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Twacokereria rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Thika Stella Atambo nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ akinyanĩria a watho na nginya anyiti itemi gwetha njĩra ingĩ cia kũiyũkagia macira marĩa marakuruhania ciana handũ ha kũmatwaraga magoti-inĩ. Mũcirithania arauga kũrĩ na njĩra ingĩ na nginya hũthũ na njagĩrĩru cia kũrũnga mĩtugo ya ciana handũ ha kũmarĩkagĩrĩria kana kũmarikagia ihera-inĩ rĩa magoti kũrĩa macira mao maingĩhĩte makĩria. Julius Kadeithi wa Mũnene nĩ aratarĩria.
Akiaria hedi ishara ya mushimo wa ciana wa Macheo mwena wa Gatuanya Gathika, mushirithania Stella Atambo ni atumurite ndereti ya bata iria augite no hotu wa kunyihia murigo wa mashira magotini mashirini maria magomeire ciana nini cia thi wa ukuru wa miaka 18 na maria marongerereka mahinda kwa mahinda. God is good. Mushirithania oni atatithithĩtie ati watho wa kugitira ciana wa mwaka wa 2022 uhete uritu wa kwarira mitaratara miandanduku ya kurunga ciana na itura guteithĩrĩria kurungiria mitugo miega kuri ciana iria ciuna watho handu ha kumakinyia magotini. The Children's Act 2022 is more towards rehabilitation, more towards communities raising children. Arauga gukoretwo na wongerereku wa mashira ma ciana iria itakinyiririe miaka 18 maria kuringana nake mabatie kwerwo mwerekero ungi mbere ya gukinyaniria itura ya kumakinyia bao-ini. For every little offense a child makes, you don't have to bring them to court. There are other ways of trying to rectify this child. Let the court be the last option. Let remand be the last option. Ciana wa Macheo kuite ciana 50 na ukoretwo kihirio ciana itanyihire 30 kuma matura matiganite makiria kimera-ini gikirira bururi ugomeirwo ni ng'aragu. Girifotera Inoro TV jitagwo Julius Karivi wa Munene. Moses Kuria niwe minister wa wonjoria iganda na uigithia guku bururi-ini niwe mugeni thiini wa Kirerembe akenyitwo ugeni ni mundu gwitwo Francis Gashuri makereria maundu megie wonjoria na nginya uigithia guku bururi-ini ari hamwe na uhoro wegie mbembe iria arimi marauga mena cio no maheo ihinda ringaigi kana ine nene kwendia mbembe icio nake minister augite mari na nginya muthenya wa kere gukorwo mendetie mbembe nigetha ihuthike guku bururi-ini kwaga uguo ingicireho guku bururi-ini kuma nja ya bururi cemana ringi ona cia hadatha ithatũ witagwo mũriki wa mũcoki tuma hamwe na Stanley Kenyanjui ari mumemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko Kirerembe nĩkĩo kĩrarũmĩrĩra.